Orere Akenya makoretwo magĩikara na hahũ thutha wa gwĩkĩrwo mũkonde kwa mũrwaru ũmwe ũrĩ na homa ya coronavirus gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu rũhonge rwa igoti nĩ rwanĩrĩire kũrũgamia kwa mĩhang'o ya ruo kwa ihinda rĩa ciumia 2 ciũkĩte ĩta njĩra ya kũrigĩrĩria gũtherema makĩria kwa mũrimũ ũcio. Akĩaria thutha wa mũcemanio na anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa igoti, mũcirithania mũnene David Maraga augĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ kũrũmĩrĩra watho ũrĩa ũrarutirwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ. In compliance with the directive issued by the National Emergency and Response Committee, we shall forthwith scale down court activities throughout the country for a period of 2 weeks, starting tomorrow, the 16th of March, in order to allow for further consultations and design appropriate measures to prevent the spread of the virus. Maraga augĩte gũtirĩ ekwĩrwo kana oho megũkinyio igoti-inĩ kwa ihinda rĩu rĩa ciumia 2 ciũkĩte, akiuga atĩ arĩa maikio ngono marĩtacũkagĩrio makinya ma kĩwatho ceceni-inĩ cia borithi handũ ha gũkinyio igoti-inĩ, o tiga ekwĩrwo arĩa mena mahĩtia manene harĩa harĩbataraga mũnene wa borithi kũheana mwerekera wĩgiĩ macira mao. During this period, prisoners and remandees will not be brought to court. Number 3, with regard to new cases, with regard to new arrests or cases except serious ones, will be dealt with at the police station in accordance with the guidelines to be issued by the Inspector General of Police. Ona kũrĩ ũguo, aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa igoti megũthiĩ na mbere na gwĩkinyia mawĩra-inĩ mao kũrũmbũiya macira matiganĩte marĩa marĩkĩtie gũkinyio igoti-inĩ ta ũrĩa Maraga aratarĩria. All judicial officers and staff will continue going to their offices. However, there will be no open court appearances. Judges in all stations will, in the meantime, review deserving cases already identified by the prison authorities and issue appropriate revision orders in an effort to decongest the prisons. Imwe ya mĩtaratara ĩngĩ ĩrĩa gathĩkĩtwo nĩ rũhonge rũrũ nĩ hamwe na kũrũgamio gwa ciũngano cia mathomo kũrĩ aruti a wĩra a rũhonge rũrũ, gũkũ nakuo thabarĩ ciao cia nja wa bũrũri ikĩrũgamio kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ũkĩte. All conferences, workshops, colloquia and training programs are hereby suspended until further notice. There will be no foreign travel for the next 30 days for staff of the justice sector institutions, whether official or private, except in very, very exceptional circumstances. Maraga augĩte rũhonge rũrũ no rũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na aruna rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia mĩtaratara o yothe ĩngĩrigĩrĩria gũtherema kwa homa ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'aram.